mwega ona nie ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie hingo ciothe murutwo ari kuingira thukuru no muhaka hagakinya handu ageka igeranio kana we primary kana we secondary kana we university no nginyagia wikare ugietagirira ati no muhaka muthenya umwe urika igeranio no ru no rakora ati kwina pressure nyingi muno hinde ya igeranio no gwakora nginya ona ciana imwe ciaga go perform wega ukona nginya ona mwana ucio nera igwa uru nginya amwe makeruta muoyo pressure no iraumana nako ni kuri aciari ka ni kuri arimu ka iraumana nako ningi ugakora ati igeranio ici riu ni tatwagire bata wa igeranio twikaga igeranio ni undu wake tondu urakora ati andu mekaga igeranio nigetha ucinde ciana iringi no ndureka igeranio kwirora haria hihi uragwa kana haria utanyitire mwarimu agithomithania na iyo niyo nderetitu ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio tuna Irungu wa Duati nake ni mwarimu ni principal Kagema High School turi na Catherine Duati nake ni mwarimu Starehe Girl Center turi na Reverend James Bogua nake ni mutungatiri wa ACK na no mwarimu wa Nazarene University na ageni eretu na thiini wa studio muriega thank you reke twambirie nderetitu ya muthenya wa umuthi nyambiririe nawe mwarimu Irungu njuri atiriri ungitua kurora bururi uyu witu ri ni andu igana mekaga igeranio kana ni arutwo igana mekaga igeranio mwaka thiini wa Kenya mwaka uyu kwina ciana makiria ma milioni 1 iria reka kigeranio gya kirathi gya kanana na hakuhi 700,000 aria megwika kigeranio gya kirathi gya kana form 4 na beo ithie kiongererekaga hanini o mwaka kana hiye kanyihanyiha na no nyere tuone atiriri tondu ni kuri kiria thirikari ireta 100% transition ati ciana iria ciothe ireka kirathi gya kanana ni igwetererwo kana ni tukuona ati ni meguthie nginya kirathi gya kana form 4 ni kuona ati ni turate makiria ma ciana 400,000 iria tutekumenya haria irorera thutha wa gweka kigeranio gya kirathi gya kanana matana kinya form 4 thengio muno mwarimu di kuriwe Catherine utwire atiriri kuringana na mutaratara wa bururi igeranio ri cisetagwo ni ciake igeranio isetagwo ni undu wa kugeria mwana nikio kiretwo kigeranio mwana uyu agerio kuri igeranio cia thirikari na igeranio cia twikagira thukuru igeranio cia thukuru ni isetagwo ni arimu nigetha tuhote kumenya mwana ni hanyitire na ni hatanyitire mwana uyu ni strong kana ni weak na kuri igeranio cia thirikari iria cithondekagwo nigetha ihote ku prepare mwana holistically matokeo moimari tukamenya uyu anyita kina no kihote kumutwarithia kosi ino mundu ni emenyaga ni undu wa kigeranio matokeo ma kigeranio ni matumaga umenye nie ndina I'm strong on this side koguo no joy subject ino and in life I can take this career but at the same time no turore a disadvantage kigeranio whether ni kia thukuru thiini kana ni cia thirikari ni ciukaga gutenganisha toria mandiko moigaga kugayania ngano na thawani tondu kigeranio kioimari aria magwa matuagwo ni ta macungo macokio ki mwena uyu ni ta muturire wa nyita wa kinya ki muthia aria mahituka magasukumwo koguo gatagati kau ni turakora ciana imwe cikimena tondu nie kigeranio ni kia njungire gikindua mundu utari kiene kana gikinyonia I have no purpose in life na otoguo kugete hau kabere nikio turakora ciana imwe cina maundu mirimo ya meciria aria ngimena depression aria ngini maruga ni nguyuraga no thina ni igeranio no kigeranio tikia kuga ati uyu ni arahota uyu darahota kigeranio ni gya kuhota gukuhotithia we wimenye thengio muno mwarimu njoka kuri we Reverend taru uguo ni ukoraga atiriri mundu ni eka kigeranio no guo uri ni exam room jigwa tari njera ndiraingira ni guthithina kuigua guoya niki kirehaga uhoro ucio wa exam fever kigerio thiini wa bururi witu wa Kenya ni giatigire gutuika gia kuhaririria mwana uyu agatuika atia kana akarikiriria atia kigerio thiini wa bururi wa Kenya giatuikire magerio trials mwana ucio agakorwo handu ha ukorwo ni kugererio nigetha amenyeke kirioi ni taihera akoretwo akigera thiini waguo na gigekirirwo premium very high iguru muno ati ungikaga kuhituka muturire waku no wakinya muthia kugo mwana uyu agika kigerio na riria ringira kou akorwo akiona rucio rwake aga kuhituka
athiĩ hau hangĩ kĩgerio kĩu gĩkũmũtwaraga mũtũrĩre wake nĩ wakinya mũthia. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo na pressure ĩyo na gũtindĩkĩrĩrio kũu kũnene, mwana ũyũ agakorwo na ũhoro wa kũhinyĩrĩrĩka kũnene mũno, tondũ rĩu areka akĩmenyaga haha ndarega kũhĩtũka, haha ndarega kũgĩa na moimĩrĩra mahana ũna, mũtũrĩre wakwa nĩ wakinya mũico. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu gĩkĩ ti kĩgerio nĩ magerio, mũndũ ũyũ agakorwo rĩu nĩ atwarirwo hau ũhoro wa kũhinyĩrĩrĩka mũno, koguo atonya kĩgerio ona exam room, amwe ao nĩ magĩaga na ũhoro ũcio wa kũgĩa meciria maritũ, ũhoro ũcio wa kĩndũ kĩu eta na gĩthũngũ exam fever, akahana nĩ arwarire, tondũ ĩyo nĩyo very determinant ya mũtũrĩre wake. Arega gũkinyia hau egwetereirwo, akona maica nĩ matuĩka mũthia. Koguo akagĩa na mathĩna ma mwĩcirĩrie na mũtũrĩre wake kumanagia na hau no ũtuĩka wa kũgarũrũka. Thengio muno. Njoka kũreganĩra twĩna thĩinĩ wa studio, tondũ tũrĩ aciari, tũrĩ arimũ amwe aitũ, na ona kũrĩa ciana cirauga atĩ igũrũ rĩa igeranio, na nĩ maraigua igeranio mĩikarĩire mũno, nĩ andũ a secondary kana nĩ a primary kana nĩ a university. Ũhoro wa arutwo a secondary, acio nĩo mũno maroiga nĩ maikarĩirwo mũno. Mwana rĩrĩa arathoma agakora rĩngĩ kwĩ hĩndĩ ĩrakinya agakorwo rĩngĩ nĩ day scholar, tuge nĩ day scholar, na mahinda marĩa ainũka mũciĩ gũgakorwo kwĩna mawĩra maingĩ mũno, rĩngĩ ahetwo nĩ aciari marĩa ekũruta rĩngĩ hwainĩ, rĩngĩ akaga time njega ya gũ-study. Koguo rĩu gwakinya hĩndĩ ya exam ũgakora mwana ũcio rĩngĩ ndeharĩrĩkĩire wega mũno kĩgeranio-inĩ, koguo gwakinya nĩ hĩndĩ ya kĩgeranio ũgakora nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka study na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mwana ũcio ũgakorwo nĩ aramaka. Niĩ nĩ ngũregana nake na hanini, o hanini mũno, njuge nĩ primary, cause mwana wa primary ndareka kĩgerio ona kĩmwe gĩa gũtuĩka atĩ nĩ egũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. So ngona mwana wa primary ena challenge nene gũkorwo ndareikarĩra kĩgerio, rĩu nĩ areciria gũgũthiĩ atĩa, ndarega kũhĩtũka, he cukuru ĩrĩa ndangetwo, agakinya handũ akona marks ciakwa nĩ irarega gũkinya hau. No ngona mwana wa primary nĩwe wĩna challenge nene, arega gũkinyia marks iria arenda, he cukuru ĩrĩa arenda gũthiĩ, mũciari wake nĩ aramwĩra warega gũkinya ũgathiĩ day school, no wendi wake arenda gũkanathiĩ boarding school. So niĩ nguona karĩ primary. Thengio mũno. Njoka kũrĩ mwarimũ Irũngũ. Ta rĩu ũguo nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, mwana wa primary nĩ ũraharĩrĩria mwana tondũ ciana nĩ ikĩharagĩrĩrio igeranio, nĩ ũgũtũtarĩria nĩ njĩra irĩkũ inyuĩ ta arimũ maharagĩrĩria na nĩ atĩa twĩ ta aciari twagĩrĩirwo nĩ kũmaharĩrĩria, no ambe ũtwĩre maharagĩrĩria atĩa gwĩka igeranio? Nĩ wega mũno Jerry. Wa mbere nĩ ngwamba kuga kĩgeranio kĩrĩa gĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kana form 4, tondũ mĩaka ĩrĩa yothe ũgũtũra o kũrĩa guothe ũgathiĩ gwetha wĩra no ũkorio certificate yaku ya form 4 wanyitĩte kĩ. Koguo pressure ĩrĩa nene ĩrĩ na arutwo a kĩrathi gĩa kana, tondũ ona mathiĩ university athiĩ kũria wĩra no akorio ndanyitĩte kĩ kĩrathi gĩa kana. Koguo ciana icio ciĩna wĩra mũnene mũno, na twendaga ciana iririkane atĩ kĩrĩa ũrathoma form 1 nĩ ũkagerio wakinya form 4. Ũndũ wa kerĩ nĩ twendaga kũrĩkia syllabus tene nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kwĩharĩria. Na ihinda rĩa kwĩharĩria nĩ kuga atĩ toguo mwarimũ oigire, mwarimũ Catherine, tũkamahe igeranio nyingĩ cia cukuru iria ciramaharĩria nĩ tondũ wa kĩgeranio kĩu kĩnene, nĩgetha mwana agĩthiĩ gũikarĩra kĩgeranio kĩrĩa gĩa KCSE ndarathiĩ arĩ na guoya tondũ nĩ ekĩte igeranio, na kĩgeranio gĩa KCSE kĩhana o igeranio iria nyingĩ. Thengio mũno. Reke twambe tũtithie ndereti tũ hanini, no twacokereria nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma gũkorwo atĩ ciana cia university nĩ irahũthia mũno igeranio, na wewe ta mũciari-rĩ ũkũharĩrĩria atĩa mwana waku nĩgetha ũmũninĩre pressure no ũmũharĩrĩrie gũgĩka kĩgeranio thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu?